Nyamũ ici ciĩtagwo Uber na Taxify icio, ũguo nĩguo gũgĩikaire. Na ndĩrenda o tu tũkwanũre kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi 1,000 ĩngĩ na ĩngĩ cia shopping yaku, ciringi 40,000. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka, twandĩke kĩndũ gĩgwĩtwo, andĩka mũcara, tondũ mũico wa mweri, githĩ tiguo? Mũico wa mweri, andĩka kiugo mũcara, na ngwĩciria nĩ kajimu ge kũrĩa igũrũ, kajimu ngũgĩ twandĩkĩre kiugo mũcara, ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwandĩka, ũcoke ũtũme he namba ĩno 20816, 20816, 20816. Nĩ njũĩ ngũgĩ wĩ chonjo. Ĩni, wandĩke kiugo mũcara, ũtũme gwĩ 20816, 20816, 20816, ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbeca. Na ndĩrenda tu no ũhote gũthondeka kamera ĩyo, na nĩ ngwenda tu okay, nguoni ocoke nĩ egũkuhĩrĩria tondũ we gũikarĩte nĩguo ĩikarĩte ũru. Alright, gũtiagaga ũguo, na ndĩrenda gũkũririkania tu atĩ ũkwandĩka kiugo mũcara, ũtũme gwĩ 20816. Bas, in the next few minutes ndĩrenda kuma nĩ tũkũheana nduthi, na nĩ mũthemba wa TVS, na ngũririkania ũndũ ũrĩa ũreka na nĩ ũrĩa magũrĩte nĩo marenda kũnengerwo indo ciao. Na we no rũkorwo rũgano rwaku rũhana ũguo, no ũkorwo ũgĩũka Sunday na Sunday, Saturday, he mũndũ ũgakora either akĩiyĩra nduthi, na angĩ makĩiyĩra Alto, na angĩ makĩiyĩra Probox. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka, ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name ndwandĩke rĩtwa, I mean, ndwĩkĩre bid yaku, ũcoke wĩkĩre akorwo ũrenda Probox na ngari, andĩka ciringi 40, kĩra ciringi 40. Akorwo ũrenda nduthi, ndwĩkĩre kĩbaũ. Right, we ũtananyita ũrĩa ndakwĩra, ndoiga rĩu harĩa ha ga shopping gaku, mũcara twenda gũkũrĩha, andĩka kiugo mũcara, ũtũme gwĩ 20816, 20816. Nĩwona Probox ũrĩa ĩrũngarĩte njengai, wamĩona? Ya tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Chebet. Alright, Chebet, nataka sasa ukaribie, usikae tu melini hivi, karibie, unataka ukaribie microphone. Haya. Na maisha imekuwa namna gani wakati umekaa haujaona mama, sijui baba na yeye alikuwa kitambo, maisha imekuwaje? Maisha imekuwa ngumu sana. Mi hata maisha yangu hata si kuelezea, hata sijui ndaeza elezea aje. Tangu mimi mi babangu aage dunia, yani nimekuwa na shida sana. Nimelelewa na watu tofauti. Watu tofauti tofauti. Na sasa ndio hapa uko unataka kumtafuta mama. Maisha bila mama naye unajua ni ngumu sana. Imechangia mpaka saa hii niko na mtoto. Alright. Sawa sawa. Twina Dorcas guku. I mean, mũndũ gwĩtwo Chebet, Esther Chebet, na aretha mamu wao. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ mathiaga makahĩngĩrĩcana, na nĩ gwakĩhĩngĩcanire, na rĩu mahinda nĩ magĩthirire macio ma tene. Mũtumia wĩtagwo Dorcas Wangũi, tafadhali no nyende wĩyumĩrie, na brother ciake nĩ Kariũki, Jeremia Nyokabi na mũndũ gwĩtwo Wambui. Aya nĩ a Naikuru, na nĩ marĩ na mũtumia ũyũ nĩ arĩ na mwana wĩtagwo Ann Chemtai na Moses Kipkemboi. Acio nĩo tũretha. Nataka nikupatie nafasi dakika 1 ili tuweze uweze kuwaita, kumuita mama, umuongeleshe, umwambie uko hapa. No mbere ĩyo, mũndũ gwĩtwo Chalo, nĩ ndĩrenda tu okũririkania andũ aya atĩ ithuĩ twĩna ing'otore, mbeca itarathira gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda wĩka, we mbeca ciaku, ũndũ ũrĩa ũgwĩka, ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 310 916, 310 916, tondũ draw ĩ hakuhĩ gwĩkwo. Tũgĩũka rĩu, tũgĩcoka rĩu, nĩ mbeca andũ kũnengerana, na twĩna we no ũgere haha ha 310916, na no ũgere haha ha 8484841. Atĩrĩkũ 8484841? Mũndũ nĩ athiaga akaigĩrĩra kweri ũrũre ũrĩa gũgũkĩingĩra. Kwoguo narua narua ngĩcoka, ũnyite paybill citũ 310916 neno ĩngĩ 8484841. Ngicokereria he Chebet. Chebet, nataka nikupatie one minute uweze kumwongelesha mama Dorcas Wangui na uweze kuongelesha brother Moses na Ann Chemtai. Sasa wewe unaongea ni kama sasa mtu anaongea na wao kwa simu. Waambie mama, mimi niko hapa. Ile kitu utasema ni hello, lakini tu utaendelea mwambie mimi ni yule mtoto wako, hivyo uendelee. Haya, twende kazi. Okay. Mam, mimi ni Esther na niko hapa Kameme. Sema majina yako yote. Mam, mimi ni Esther Chebet, niko hapa Kameme na ningependa mahali ambapo huko mkiwa na Ani na Dimbo, ningependa munikumbuke na mimi ninawapenda sana. Nataka haya majina ya na watu wenu uwataje yote, kwa maana kuna watu wengi wanaitwa Ani. Ninasema hivyo kwa sababu hiyo ni nini yetu alitupatia na tulikuwa tunaitana hivyo tukiwa wadogo. Alright. Kuna Ani na Kimbo. Dimbo. Lakini sasa ni vizuri waelezee. Ann anaitwa Ann Chemtai na huo Dimbo anaitwa Moses Kipkemboi, na dada yenu yuko hapa kwa miaka ambayo inakaribia kama 20 na hamjawahi onana na yuko hapa. Ungemwambia mama namna gani? Ningependa ajitokeze. Mwambie. Okay, mama, ningependa ujitokeze pale ambapo uko. Ili nataka nikujue tu, unionyeshe upendo wa mama. Na umwambie umekuwa mama hata wewe na uko na mtoto. Nimekuwa mama hata mimi na niko na mtoto. Mtoto anaitwa nani? Anaitwa Stacy Chepkoech. Oh. Huyo mlipata na Dhuku? Hapana. Oh, Dhuku alipata ile ready made. Yote tunaendelea. Haya, mliona na Dhuku mwaka gani? Last year. Last year. Ah, hiyo tu, hiyo maneno itaendelea. All right, thank you so much. Esther no gari ni muiretu ukoretwo akienda guka na agakorwo ena uritu wa miukire, no Ngai agatuteithia tukehinyanĩria oro uguo. Sasa ulifika na gari ya saa ngapi? Ya saa 10. Ya saa 10. Ulibebwa na gari zinaitwaje? NTK. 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 NTK andu a NTK Ngai amurathime na mwike wega nĩ ũndũ wa gũtũrehera mũndũ gwĩtwo Dorcas na mũndũ gwĩtwo Esther Chebet. Sasa Chebet, hiyo maneno sasa tutaendelea kutoka hapo siku nyingine. Sasa hiyo ndio sasa the beginning ya story yako. Utafuata Nungari, wataenda kuelezea vile mtafanya, si ndio? Sawa. All right. Haya, barikiwa sana. Barikiwa hata. Sasa wewe unakaa kule, umesema Kangema ama wapi? Kangari Githumu. Kangari Githumu. Na sasa mnaongeaga na watu huko Kikuyu sasa? Ah, si mimi sijajua kuongea. Utashika. Haya. Sawa sawa. Thank you so much. Ucio nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Esther Chebet kuma kũrĩa itũra rĩa Githumu, na nĩ akĩhikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Manthuku. Na Manthuku gwatuĩka nĩ mũndũ, nĩ mũthuri mwega. Alright. Nĩ mũndũ mwega na Thuku wendere oro ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo cohesion, national cohesion. Ona inyuĩ mwĩ haha ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Njenga na mũndũ ũgwĩtwo Maina, ona inyuĩ no mũguthũke o kũndũ gũtiganĩte. Tia kũinia kĩongo hau ũguo. Njenga aroiga nĩ no. Alright, na Njenga ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwĩ nduthi, na tũtanathiĩ nduthi-inĩ nĩ ngwenda ũndehere mũgeni wakwa nĩguo ngorwo ndamũ introduce Njenga oro rĩu. Na mũgeni wakwa nĩ aroka in the next like 2 minutes. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda twĩke, thank you Njenga, ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa nduthi, tũragia how low can you go. Na nduthi ĩno kĩndũ kĩrĩa ũrekora mĩgũra na thogora ũrĩa mũnini mũno ũngĩenda, no kũingĩra thĩinĩ wa thoko ũraingĩra na tigiti wa ciringi 20, ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777,892, account number wĩkĩre thogora ũrĩa ũkwenda, ha amount wĩkĩre 20. Akorwo ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa thoko ya ngari, twĩna ngari igĩrĩ, Probox na Suzuki Alto. Ũkũingĩra oho 777,892, account number kana account name wandĩke ka, ũcoke rĩu ũrũmanĩrĩrie na bid yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 20 ĩyo, ta ndora njĩra itanaganda, ciringi 40 peke yake, ũkorwo wĩ chonjo. Niĩ sawa, mwambe mũhorere oro ũguo. Nũngari arenda kũrurumia nduthi. Na ũndũ ũrĩa ningĩ ngwenda gũgũtiga naguo, ndĩrenda o gũkũhe Mbeca ciaku cia shopping, ũndũ ũrĩa ũgwĩka, andĩka kiugo mũcara. Mũcara, andĩka ngũgĩ harũkia kiugo kĩu mũcara, ũtũme gwĩ 20816. Andĩka kiugo mũcara, ũtũme gwĩ 20816, 20816. Na rĩu tũrathiĩ kũrĩa kũheana nduthi chano tume kana kana nyambe njeterere hanini. Alright, alright, ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe tu o ngũririkanie atĩ kiugo mũcara nĩkĩo kĩu ũkwandĩka, mũcara, ũtige ũtũme gwĩ 20816. Gĩcokereria nĩ tũroka kũheana ing'otore cash money. Ũgũtũma rĩu igana rĩaku, harĩria igana rĩaku rĩoe. He mũndũ ndona andĩka, "Ngai ndeithia ndĩe ciringi ici 200,000." Ciringi 200,000 is not a joke. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, ũgũtũma igana rĩaku thĩinĩ wa Mpesa paybill number 310 916, 310 916. Na igana rĩu rĩngĩ, tondũ mũndũ ndendaga gũikia matumbĩ handũ hamwe mothe, ũtũme kwĩ 8484841, 8484841, ũkorwo wĩ mũndũ ũrathũkũma ing'otore ciaku narua narua. This is 200,000. Alright, rĩu ngwĩciria ũguo twaiga ngiuma rĩu, tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, nderwo ndagĩka 3 ndige. We wekĩra rĩtwa mũcara, ũtũme gwĩ 20816, 20816. Mũndũ ũrĩa Njenga twanengerire probox nĩ wakora kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Kandara. No ngari maũndũ mothe nĩ mega. Alright, mũndũ ũrĩa twanengerire nduthi nĩ wa kũrĩa, I mean, probox nĩ wa Kandara, na ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ, mũndũ ũcio nĩ mũndũ wakenete mũno. Ci nĩ iraria ici mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Alright. Na ndĩrenda kuga atĩ mũndũ ũcio rĩu thaa ici tũraria nawe, tondũ arutaga wĩra wa car wash, na atĩ akuaga maĩ na mũithikiri rĩu gwĩtagwo gaikia thari, rĩu arakua na ngari yake. Rũgano rwaku no rũkorwo rũhana ta rũu angĩkorwo nĩ ũkũrũmanĩrĩra na niĩ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Wĩingĩre thĩinĩ wa Mpesa paybill, Mpesa paybill number 777892, account number, ĩkĩra rĩtwa car, CAR, kana ngari, ũcoke rĩu wĩkĩre bid yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 40. No akorwo kwenda kũingĩra nduthi-inĩ, ũgwĩkĩra ciringi 20. Aya, rĩu niĩ nĩ kuma nyumĩte na thiĩte gũthiĩ kũheana nduthi. Ngari nĩ tũthiĩ tũheane nduthi. We ũratũthikĩrĩria gwa kameme kayũ ka mũingĩ, twaima haha nja na parking-inĩ ya nduthi, na we ũratwĩrorera gwa kameme kayũ ka mũingĩ, ici nĩcio nduthi iria ngugaga ũhoro wacio. Na twĩna andũ ndahũrĩire thimũ mũthenya wa Saturday. No ndahũrĩire thimũ mũthenya wa Saturday, ndũkĩrũgame kamwakĩrĩre, ndahũrĩire ũmwe. Rĩu rĩ, kwĩragwo ladies first, no ũmũthĩ nĩndĩrenda kũririkana boy child. Cagũra nduthi yaku. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo ya blue kahaha? Wĩtagwo? Stanley Irũngũ. Stanley Irũngũ, kuma kũ? Juja. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ, Irũngũ? Wa furniture. Wa furniture. Wĩtaga kĩ? Ha Franco. Ha Franco. Rĩu we nĩwe Franco? Aha. Nĩ kwandĩkwo mũndũ andĩkagwo agacoka akaiga wake, githĩ tiguo? Rĩu rĩ, nduthi ti wa ĩno? Nĩwe no. Ĩĩ. Nduthi ta ĩno wamĩonire kũ? Rĩrĩa ngũnengere cabi ciaku, cabi nĩ wa icio cia nduthi, nĩ ũĩ gũtwarithia nduthi? Mũndũ aharũkagia cabi, aharũkia kũharũkia cabi ndũngĩkĩremwo. Irũngũ, wekĩrire bidi ĩrĩkũ? 1574. 1574, ũgĩcoka ũgĩkĩra mbia cigana? Kĩbaũ. Kĩbaũ. Rĩu nĩwe ona nduthi? Nĩma. Na nĩwamenya kwĩna probox na Suzuki Alto, no ũrathiĩ na mbere na gũcangamũkĩra? No ndĩramĩcangamũkĩra. Ndũkĩre andũ mabĩcte ma kũrĩa Juja tũndũ twĩrĩ thutha tũrorete kamera ĩno. Ndĩmageithie othe, na andũ a nduthi, na andũ a furniture othe, na mathake. Rĩu rĩ, maingĩre thoko. Rĩu rĩ, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, nduthi ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? No ndĩmĩtue boda boda. Rĩu andũ aku nĩ ũkire nao kana kũrathiĩ atĩa? Ndĩ coro. Nĩ Nĩ marona me TV. Nĩ marona me TV-inĩ. Ndũkĩmageithie. Nĩ ũrĩ twana? Ĩĩ. Tũigana? Tũtatũ. Ndũkĩmageithio mere mũthee aroka na nduthi, matige gũkuaga ũguo. Ndĩ njĩra njũkĩte na nduthi. Ndĩmakuaga mũno rĩu. Mahiga mahiga. Mahiga mahiga. Thank you so much. Na twina ũngĩ wa kerĩ, ũcio ndamũhũrĩire thimũ e mũndũ wa mbere. Twina mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ. Habari ya wewe? Wĩ mwega? Nĩ mwega. Wĩtagwo ũ? Caroline Kagendo. Caroline Kagendo. Eh, Kuma kũ? Embu. Embu. Eh, Aha, nĩ na tũngĩtua tuge rĩu ngima ta ĩrĩa nĩ thonge rĩ, tugaga avai ngima ĩno nĩ ndonge kana ti ndonge? Tiguo? Nĩ ngime. Ngima ĩno nĩ ndonge? Eh, Eh. eh, Na akorwo ti ndonge ti ndonge? Eh, Na akorwo ti ndonge mũndũ amĩkũnithagia ndingo? Eh. All right, thank you so much. Ũyũ nĩ kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Embu. Na gaka nĩ kaũ? Ni anti yangu. Eh? Ni kaanti kangu. Kana ni tanti. Kana kwita anti? We nĩ ũrĩ ũragĩa andũ? Asha. Ah, ndũkamake nĩ ũkũmagĩa. Nĩwona ta nginya mena kamera. Matirĩ na andũ. Rĩu nduthi, we uliweka bid gani? 283. Eh? 283. 283. Ũthiĩ ũbindĩte maita maigana? Matatu. Eh. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya kwĩna ngari Probox. No wende? Eh. Eh. Alright, haya, ndĩrenda gũkũnengera service yaku na nĩ njũĩ andũ nĩ marona. Ũikaraga kũ? Makengi. Makengi rĩu nona kũu Embu. Eh. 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 Ndũkĩgeithia andũ ma Embu. Mũrĩega andũ a Embu. Eh. Ndũkĩmere we rĩu wĩna nduthi rĩu. Nĩ na nduthi. Kuma Eh. gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Kuma gũkũ gwa Kameme. Nomere hau low iko chonjo. Iko juu tu sana. Kabisa ndĩrenda wĩikare oro hau twĩna mũndũ ũngĩ na aya magĩũkĩte. Nũngaria andũ aya karĩ anyu. Ndona hana bita. Wĩ mwega? Mũno. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Willy wa Werũ wa Irimũ. Kuma Nyandarua. Odi ya engineer handũ hetagwo Werũ taũni. Na inyuĩ andũ a engineer nĩ mũranyita nyamũ ici mũno na andũ a engineer na Nyahururu, eh? Kwanza ta Jack wa City arĩ wa bidi nyamũ ĩno aingĩra thoko ya hau. Na Jack wa City. Jack wa City. Nawe ũkĩingĩra. Na niĩ ngĩingĩra kuo. Eh. Ngiuga nani nĩ ngwĩgwatĩra. Rĩu ũyũ nũ? Ũyũ nake nĩ B. Nĩ no ngari ũrĩa andũ arĩa metanaga B. B ya mũthuri ũyũ wĩ mwega. Ndĩ mwega. Nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa maikaire? Ĩĩ, nĩ ndĩramenya. Nĩ ũramenya nĩkĩ gĩkĩ rĩu mwĩnyitĩrĩire? Ĩĩ, nĩ ndĩramenya. Kĩndũ kĩraruruma. Ĩĩ. Rĩu we nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa hau nĩ wĩingĩraga? Ĩĩ, ona niĩ nĩ njũthaga. Nĩ kũingĩra thoko. Ĩĩ. Ndĩrenda kũmũnengera cabici. Nĩ mũrĩ mwakorwo na cabici ya kĩndũ kĩngĩ tiga cia nyũmba? Nduthi no ti yanyu, ndũroiga cianyu. Aya. Mũtikĩnyitanĩre cabici. Nĩ tiguo Ngai okaga. We mũndũ wa Embu nĩkĩ ũkerire ũguo? Ndĩrenda warũkie nyamũ yaku ya, ndĩrenda warũkie cabi. Rĩu ũrĩkaga atĩa na nyamũ ĩno? Nduthi ĩno nĩ ngũmĩrutithia wĩra warĩ wa boda boda. Kana tondũ nĩ nguaga iria rĩ, no ĩtuĩke yakwa ya gũkuaga iria transporter. Alright. Ĩĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV. Ndeto ĩhana ũguo. Ndĩrenda rĩu we ũingĩre ũbid thaa ici. Tondũ twĩna nduthi na twĩna Probox na twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Suzuki Alto. No menye atĩ wa bidi bidi ĩmwe ũraheo bidi ĩngĩ free. O na nyambe ngũririkania atĩ he kĩndũ kĩngĩ. Thoko ĩkahingwo mũthenya wa rũciũ. Rĩu rũciũ nĩ Soko Sunday. Rũciũ indo ciothe nĩguo ikakorwo ikĩneanwo na we nĩwe tũrenda kũnengera nduthi na tũkũnengere nginya Probox na Alto. Ka Alto nĩ gakari karĩa kanini karĩa ga cc 800. Kau kau kanyuagwo ta nduthi. Ona ũngĩkahĩtũkĩria hakuhĩ na ngari ĩngĩ ta ta makari manene ũguo kaigua mũrukĩ wa betũrũ no gũthiĩ gathiaga. Na ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre atĩ nĩ ciringi 40 angĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa thoko ya ngari. Ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777,892. We nĩwe njetereire tondũ nĩwe tũrahũrĩra thimũ thaa ici. Githĩ tiguo Njenga? In the next like 30 minutes we nĩwe ũgũkorwo ũkĩhũrĩrwo thimũ either ũkorwo wĩna Probox kana Suzuki Alto kana nduthi. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777,892 account number ambĩrĩria kiugo ka ũcoke wĩkĩre bid yaku wĩkĩre ciringi 40 akorwo wĩ wa ngari akorwo wĩ wa nduthi wĩkĩre mĩrongo igana 20 bid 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 tũmere hau low iko chonjo. Hau low iko chonjo. All right. Thank you. Thank you so much. Ndĩrenda tũthiĩ break thĩinĩ wa TV no ngari nĩguo tũcoke tũcoke. Tũthiĩ.